Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie
cie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
kia Jehova Nipapa singoka na rero mutheru Mahoi mapatite makora iria thiku Magocaga ithe witu makoiga ameni Uriane wogaciarwo aira ehokeku Oimbũrage mathani matari na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku Oimbũrage mathani matari na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngai we mohinyi we muthondeki we mumbi wa riumba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mumbi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũgathondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela malekothu
niwe ihiga ihonokero riake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ngenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ngenda ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ngenda ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ngenda. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
taarĩa theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. You
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwirori witũ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, ngoya kanyaga kagoro ngĩkũ-invite kana ngĩgũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa nĩ ngwatanĩro cia makanitha, na ũmũthĩ mũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na kanitha ũyũ ũkoragwo ũgĩtongorio nĩ Pastor Catherine, na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũthĩkĩtie gũkinyĩrwo na ageni arĩa makinyĩte gwĩkinyia thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, makaĩtwo Theophilus Church kuma mwena wa Kawangware. Acio nĩ ageni arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrona nĩ marĩkĩtie gũkinya kana kwĩhanda wega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtenatigwo thutha. Theophilus Band me hamwe na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe, me bamba tu bamba na ithuĩ mũthenya ũyũ wa Thursday kwĩ mweri wa March. Wako karibu na sisi na wako ndani pamoja na sisi, kwa hivyo karibuni sana. Tugukorwo na session ithatũ iria tugukorwo tukigoca Ngai, tukithathaia Ngai, ona ho tukikorwo tukirianira kiugo kia Ngai turi hamwe. Ndugatigwo thutha na ndukareke murata waku kana family yako ikorwo igitigwo thutha. Korwo ukima-invite thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa nĩ ngwatanĩro cia makanitha. Karibuni sana. Nĩngũkorwo ngĩhe Pastor Lucy kanya akorwo agĩtũhingũra na mahoya nĩguo rĩu tũhe Theophilus Band makorwo makĩtũ-lead na kĩgoco. Karibuni sana. Osha rĩtwa rĩaku we kĩgongona gĩtheru, twĩ mbere-inĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩnyihĩria mũno we mũthĩnjĩri mũnene, tũgĩgwaithaitha mũno we kĩgongona kĩa riri, tũgĩkũhoya ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ Mwathani. Paulo nĩ ainigire na gũkĩinwo rũmba gũkĩrwo ngwatanĩro ya mahatarĩ na itherũ, itũ na anabii na atũmwo arĩa tene mbere nĩ kũgwatĩria, ngoro ĩrĩkĩtie kũiyũra ruo. Twĩ mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa muoyo, nĩ ũndũ wa kũigua ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jakubu, tũgĩgũthaitha mũthamaki wa thamaki we igũrũ mũno, wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũtikae gwĩtongoria ithuĩ enyewe mũthamaki wa thamaki, reke tũtongorio nĩ roho waku mũtheru mũthĩnjĩri mũnene, reke tũtongorio nĩ ũthamaki waku wa matu-inĩ ithe witũ wa igũrũ, reke tũtongorio nĩwe Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tũgĩgũthathaia Baba, tũharũrũkĩria araika Mwathani agũthathai hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene, tũgĩkũgoca ũharũrũkia araika aku Mwathani agũkũgoca hamwe na ithuĩ Mwathani, tũkĩheo kiugo nĩwe ithe witũ wa matu-inĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, nĩ tondũ nĩwe wĩihũragĩra andũ aku Mwathani, tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa mabatarĩte mũthamaki wa thamaki, na nĩkĩo tũragũkaribisha ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twehererie mũndũ wothe, twehererie meciria ma mũndũ mothe Mwathani, twehererie mũbango wothe wa mũndũ mũthamaki wa thamaki, reke mũbango wa igũrũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene, na wona weka ũguo ngumo na ũgoci Mwathani gũcokerere, nakĩo kĩrathimo twĩgwatĩre mũthĩnjĩri mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibuni sana Theophilus Band, mũkorwo mũgĩtongoria na worship na Ngai wa moyo athieni hamwe na inyuĩ.